treat vipoa. Yes. Akakula akashiba. Yes, akioma taboboe. Riu ni amwiraga riu Ngai akurathime. Na icoka riu agitariria wega uria akirerire nyina. Yes, nginya magionana na ithe. Nginya nyina na ithe, they worked overtime so that Jage could be seen. Could be produced. No, could be seen. Ai together Jage oneke. Yo mothe bossio. Nginya na Kenya na kiguaga wega Jage akina cicio tondu icio wa Jage ni nyina ni mamu wao. Ataguo. Yes. Eni. Okay, ni ile coco wanyu na wanagithie tohego na mamu anyu ndagithira agitairikiro ho. Ni akaigua wega. Yes. Tigaru maisha no maragithie na mbere ma kirahaga thina here ni there especially. Nduikanu rwamenya Saitani ni amenyire wega na akimenya ungienda gutharuria form ya Ngai wega. Ndugatinde ukigiana na andu. Asa. Yana na ihiko. Yes. Saitani amenyire gabiu by the way. Ngira ke tonya ke hiko-ini. Wathukia hiko-ini maundu mothe no guthuka mathukaga. Ciana itithomaga itiriaga mirimu ikaingira maundu mothe by the no kwaraga na maharagana. Yes. Na nikio raigua ona riu tha ici he is really working very hard, especially kugeria tu o gucambithia. Yes. The institution of marriage. Ndio kana ona gra ku social media. Wanyita. Yes. Ona ara ku social media ugo niguo gukoragwo. O kugeria tu kuhura institution iyo. No ririkane atiriri iyo ndio institution ya Ngai kumba. Na Ngai ndari omba kindu imperfect. Asa. Maundu mothe amobire me perfect. Na kimomba nginyo na kinyitithania Adamu na Hawa wake. Very perfect. Yes. Wanyita. No Saitani ni acokire akimenya atiriri ungienda andu nginya matindae mai complain horo wa thirikari, ma complain horo wa tongoria o, ma complain horo wa thukuru, ma complain horo wa mathibitari. Ahutia tu ihiko. The family unit. Yes. Wa hutia hau. Ni oguo. Yes. Na no amenya family unit na yo ri. Ikoragwo under attack. Na under attack ri. Nginya kaundu insensitive gata na kuria kari. Saitani akahanda hau. Aka amplify wo. Kigara kiundu kinene. Gacha wako kata ino wanyinyo the. Tare ure taraka kuria tiriri. No, let me ask you. Yes. Goria kaundu kahuthu. Ogwa kure. Ungituika ni urenda ngari ya kahaya ri. Na ni urenda ngari ya kahaya ugathie na handu Saturday ri. Na mugathie na nyina wa ngari ri. No mugathie koguo ni urenda ngari ya ki ya kahaya. Tondu mwina ka function fulani. Tugathie. Mugathie. Yes. Ukimugire atire na riu the best thing ni twethe ki ngari. Ni twethe ngari ya kahaya. Ira tugathie nayo. Yes. No anyita. Akwire atiriri ni hari murata akwa witagwo Felipe. Ukomborithagia ngari ta iriku. Ta icio. Ngari ta icio. Ucio ni undu wa kugiria riu mukinya mugathie. Nginya mukaga guthie. Ujiraga no nginya uthome what is inside that. No, nginya mukaga guthie. Yes. You know. Yes. Ndiandigire horo ucio. Atiriri. Yes. Thira twina yo tha ici ri. Women are knowledgeable. No anyita. In fact they are in touch with more information. Yes. They are well informed. Not ajira gukwira atiriri reke tugitwike te he murata njui kana mundu njui. Ono maigaga mundu njui. He mundu njui. Utaga wira ucio. Witagwo Felipe. Akwe kindu gitagwo contact. Uthio geke atia? Ndari na Felipe. Mukambaniria. Ngoda kurite tondu Felipe ni tutioine nake na ndimwiri. Ngoda kuria atiriri. Ukombolete ingicigana ugithie ku kana mugithie ku. Ngari icio cia mukomboraga mugithia. Nginya namba yake we nayo. Haya ndikiuga uiguana gukometa ponya akigeithio. Athiriri. Nginya namba yake we nayo. Ni ndikwenda. Ndikwenda na namba icio ciake. Nike uriu. Ni oiru. No, the devil is working overtime. Atiriri urenda kunjira mutumia ndagu ukorwa akimenya ngari ikombora. No, ni afataira. Ni ana stahili kwa na akombora githie.
ala mutire nake atiriri they are talking with other women na uhoro wa ukombora ngai no kono kuhoro wa hamana itiri ati hamana ite hamana ite ni undu bati ukomenya ora ukombora ngari agithie kunarie ni bata ukombora ni bata ukombora ngari twe nake atiriri tareke ngurie kundu kuingiri taru oko ni tandu ta Felipe mathiri ukora makeyana nginya makadi na andu that's what they do na no kuri aratao taru ni no ngijurie kuri ukombora ngari ri ukwira kwa Felipe thitiguo haya taru kana tugeta nyina wa bururi no amwire atiriri ni turakomborete ithuĩ ni turakomborete ngari ere nyina ngari he mundu mwega muno by the way moine na ithe wa buru witagwo Felipe na nyina ngari ni amenya ati ku mundu witagwo ki Felipe koguo wari uhoro wa gukombora ngari akire terere ni atige kurugia kanua uhoro wa gukombora ngari ni risabu ya mundurume ocio ngeko ninde muikiti atige ora gukereza kwario na Saitani araingirira miciro ri lakini tocio ndigane na sale ni Saitani ndigane na orocio mwari kaundu kahuthu na kanini gatagiye kugiria Saturday muthie kuria mugwikaga atia ndukwaga guthie what business akone korwa eri ole nyina abura kirwa tiri ona mansa muka muthuri wakwa ri ni oi he murata wake urutaga wira ucio ukomborithia but then another to the extent ya kuga tiri kena ate he mundu jo urutaga wira ucio kena namba yake umuhurire that is a reserve no maundu marauga gate ni oi no wakinya ni muthuri uraririe ri we ndumoy ri utaicio atumia thiko ici makoro nginya na namba cia ndora makomborithagia nyumba they are well informed very informed and well informed no ohoro waka haya ri na mwinake weri akombora kungia githii na wendoro igwa kundu arakombora gari agithii to nginya akorwo ni akomborete hau no waguo guka ri wina mundu wina ugai thiini waku no ri tondu Saitani ndakiingiriire miciiri ukamwao he's just a call away ngari cio cia mukomborori kahe muthenya uria wokire gwe gutuku niwe wakomborire niwe wa mutwarite kuria wanjira ona mwanjire anga wakuwe wahetwo lift ya ngano niwe wagukuite kana niwe wetwarithirie tondu icio cia kahanji gwa mundu akinengeragwo na agetwarithiria no ria ngwire njo nduthia thabari ndaya kugono bia kore gukuo wakuitwo Saturday mutire guru burathi ucio iki because ucio iki kana othoni wate ogotera she's not boarding no avieka ni ndirakwire na boka rirwo piu ate mundu ucio ni ndirakwire o kuigwa ndaiguire handu atumia barekaga thiko ici nginya thuria o maguthwo kwe wetha okuguthwo okone kindu kiragurwo and she knows very well nioi ena knowledge ya akorwo ni ta kindu ta giti no nioi atiriri we wi kindu kiuru hiko ciothe you see ati ona angikwira ihi kina kiguragwo na ndungimuthikiriria kana kwamberia kumuria uramenyire atia uramenyeire ku uramenyeire ku kana discount ya muheagwo mwacoka guthie kurihio ka thiko ici kora cerana moi ginya uri ati ite ciendagio Friday kawari ku acio makuonagio uria kina kiu kiumaga electronic Saitani akiritha taiti okenderio kirisigisi akirete wagwe kwiroreire aroi no wega mundu agateaga tutana turia tutarahuthika gwake tiga Saitani akori kwa komaga twaciana tutana turia twaciana tari wega ku muhingite ri Vedi tutana turahinga we no agwete nyira ngaria kinjira aya ndare ndoro waku tutana tuuri tukwenda mumuheane atigakorwo atiriri mugitonyo uguo bedroom ri nake Saitani ingiranagia na inyuo agakoma kathikiriirie acoka akambiriria ng'ano icio cia Felipe mukoragana eroreire acoka gace kanyita murango na thithi gacuhi enyitaga gacuhi agatigania ahinga wega acoka akaharukia earphones matu akaigwikira acoka agekira rwimbo ruria rwitagwo Bora ni Enjoy
gatana ile au very tugita te tuma undu tu flimsy pete turatuma andu magokanirira andu makarwa barekagirira maundu ma hindi ya covid mbere ya covid thutha wa covid mukarehana mugacoka mugakiranira undu urari wa bata no ngiratwarithirio na mbere ugeka atia ukaharagana ukarugama no karugama maundu matari na kuria mari tondu sometimes you also need to understand women are knowledgeable. Yes, they are. Kwe undu nyina wa borwa ngejana ndikithita akimuria kiu ati uramenyeire ku ati aramenyeire ku. Yes, especially nowadays kwina nginya social media everywhere. Yes no gatigitwika ati mundu ati tondu amwira ati nimurenda gukombora ngari na ringi by the way ni ukoraga atiriri she has been referred to. Yes, ringi no aratake kwe mundu brother yake ni maira maciarutaga na atumia ni mariranagira muno na ni moy by the way gwika ati iguthondeka networking egukatu akagai na my brother by the way haria kia bururi kana haria hangiri ni arahingurire kambuni yake ya kahaya koguo ri ungenda kindu gitagwo kiri ari ngari ya kahaya ri kana your friend ri no njire kana ndimwereke nguhe namba yake no muhure umwire ona no mwire ni ndirakuheire. Yes riu kuma hau ri ngagia bata ri wa kahaya ngakimwira Saturday riu ni tondu ni turathii uhikire wakeigua riu mukomboraga iriku riu kou akocio wanjira asa na itheti brother ya ona no kono urore nginya na ritwa ri itheti akwire ni etagwo Kamau ni brother ya nyina Maina ni brother ya nyina Maina is my friend for a long time. Brother yake ni tuyaine no kujara jire ararehire branch ni ahingure branch harakia Burud ndo andu acia ngari mendagwo muno ni amenyete ndiracetie no mwirete ndiracetie acia ngari mendagwo muno matihana ta ithu na mbia matihana ta ithu kafiri inferiority complex Oramore ati no ko hiyo rathi kurwe tondu na ngari kanaanza kutamba sasa yes kakabereria gutamba kanaanza kutamba mwake onana regetha ri mwira nene atia maundu very matari na kuria mari peti kurutania kaundu gatari na njira to maundu by the ona andu magika mamuthikiriria uguo ati uge uyu twakomboraga ngari atuga ati ndiwe wina kiria wina namba ngia cia mukomborithania na ngiririkana mbere ya covid here ndaugite ni kugura broti ningi agiuka na namba ya kiria ya mwendia maundu macio amenyagira kari aceraga Muigaita njira atiriri